Murithi. Aya. Ito Kent. Ino ito Kent. Yeah. Na nini ya gai? Tatuire mithembe ĩrĩa ĩ gũkũ. Mĩembe ĩrĩa ĩ gũkũ nĩ mĩembe 5. Ndĩna iembe rĩtagwo Kent. Ndĩna iembe rĩtagwo Apple. Ndĩna Fadaik. Ndĩna mũembe ũngĩ wĩtagwo Tommy. Na ndĩna Ngoe. Variety icio 5. Variety 5. Na rĩu hihi tatũtarĩrie nĩ ĩrĩkũ ikoragwo ĩgĩka wega mũno thĩinĩ wa thoko kana rĩrĩa twauga twatwara thoko ũramenya rĩu haha kahũa nĩ keruha. Ĩrĩa ĩ thoko mũno nĩ Apple Mango. Apple Mango nĩ ĩ thoko mũno. Thoko cia Nairobi nĩcio mendaga mũno. Hihi mahandĩtwo handũ hamwe kana o mũgũnda o portion ĩrĩa mũganĩtie kwĩna variety yaku? Maembe mbandĩte portion tofauti. Kũringana na mũgũnda ũrĩa wĩgana. Arata aitũ Equity nĩmahotete gũteithĩrĩria mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ gwĩtwo financing tondũ hau nĩho thĩna ũrĩa mũnene ũkoragwo thĩinĩ wa arĩmi. Hihi we mahotete atĩa gũkũnyita guoko? Mbuga ya Equity nĩmakoretwo manyitĩrĩrĩte mũno kuma rĩa nambĩrĩria ũhoro wa kilimo biashara. Mbuga nĩmakoragwo mena loan rwĩtagwo kilimo loan na rĩu nĩmaũkaga makĩnĩ support ingĩambĩrĩria project. Akorwo nĩ project ta ya passion makĩmba loan rwĩna insurance ĩrĩa atĩ nĩngoragwo nĩ na chances cia kũrĩva kavora nginya rĩa mũmera ũcio wakorwo ũrĩ position ile ya kwendia na large quantities nĩguo ũhote gũkiria loan. Ngĩrora mũgũnda waku nĩ ndona wĩna rori ya kumĩria maembe maku, wĩna machinery iria ciothe ũrahũthĩra gũkũ okorwo nĩ ta kũrĩmĩra, gũtuĩra kana ona gũtrim kana ona gũprune mĩtĩ yaku. Hihi tatũtarĩrie harĩ ũrĩa mũnyitanĩire na Equity nĩ ũndũ wa gũthugura macini icio. Kambuge mbere icio ya kũrĩma ngĩambia kũrĩma nĩnambire kũvingĩrĩra Athidam na Athidam mbuge kilimo loan yo na vero nĩ Equity nĩyo nambĩrĩrie gũtũmĩra nĩyo navũthĩre kũvingĩrĩria Athidam. Rĩu rĩa navingĩrĩra Athidam ngĩkorwo nĩnekinyĩra nĩnagere project ya kũgũra truck ya gũkua indo icio farm produce na mbuga nĩmanyitĩrĩrĩte mũno tondũ na insurance ya ngari ĩyo no mambecaga na makoretwo makĩnĩ support ngĩfinance ngari ĩyo. Ũhoro wĩgiĩ agritourism na ũrĩmi waku ciranyitana atĩa? Rĩu agritourism kambuge nĩ yaĩretire ũguo twambĩrĩrie project ya kũrĩma tũkĩona arĩmi nĩmarenda gũcera mũno kwa ũrĩa tũrĩmaga. Rĩu tũkĩona tũngiga bands ta icio twĩna cio kũu ostrich monkeys no tũkorwo tũkĩmachange kĩndũ kĩnini na nĩguo tũhote kũboost wĩra wetũ wa kũrĩma. Rĩu ciana cia cukuru nĩciumaga cukuru igaoka tũkamarĩhia wa student ciringi 50 kana arĩa magima 100 makĩvũrwo mbica na ostrich makĩthiũrũrũka gũkũ magĩtembea gũkũ na tũgĩkorwo twa make something at the end of the day. Mathomithĩirio ũhoro mũno wa tani nduta wĩra wa thoko nĩ tũkanda kũ market nginya indo iria mararĩma tukamamarketera na still through other partners ta Ministry of Agriculture andũ metagwo KFS ma forestry nĩmokaga tukamathomithia ũhoro wa kũvanda mĩtĩ teno na tũvandĩte gũkũ ĩrĩa ĩkaga wega kũndũ kũrĩa kũmũ. Rĩu generally thoko ya fruits nĩ ĩkoretwo ĩkĩpiki wega na thoko ya maembe ũguo kana passion kũrĩa thoko taũni no nene ta Nairobi, Nakuru na kũu thoko ĩkoragwo ĩ plenty na demand ĩrĩa ĩrĩ very high. Ũhoro wĩgiĩ thirikari na arĩmi arĩa mararĩma matunda na ũhoro wĩgiĩ agritourism hihi harĩ ũrĩa mũhotete kũnyitanĩra nao kana hihi harĩ itemi ũngĩenda mateithĩrĩrie thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ? Thirikari nĩmatũteithagia through Ministry ya Agriculture ta KARI, through Kenya Forestry nĩmatũvecaga seedlings. Rĩu Kenya Forestry nĩ ĩkoretwo gĩtũ support na gũtũva seedlings cia mĩtĩ teno rona ĩtagwo Ngimeria Boleo na nĩ mĩtĩ ĩkũraga na ihenya ũgĩatũra mbaũ kana ngũ. Rĩu mbuga nĩmakoretwo magĩtũteithĩrĩria no matũvoe mathiĩ mbere gũkorwo magĩtũ support especially mwena wa ũrĩmi. Hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kuoya loan eta mũrĩmi akinyania kuoya loan rĩu nĩ gũkoragwo kĩũndũ wĩ hinya mũno gũthiĩ kuoya loan waikora atĩ thabarĩ ĩyo nĩ kũraiha mũno nĩ ũgwĩtio indo nyingĩ iria ũtarĩ? Equity nĩmakoretwo makĩbandi arĩmi nina nĩ beneficiary mbuge tu nĩmendaga mũrĩmi akorwo arĩ serious na ũrĩmi na maoka ground maroragia kana mawe serious. Koguo no akwa makwĩraga tu a few conditions iria ũbatiĩ kũvingia arabu makena kũ support. Niĩ no mende kwa advice mbeũ njĩthĩ mbere mambe makorwo makĩvingũra account na Equity arabu nĩvo maka advice ũrĩa makakorwo apply kilimo loan akorwo mũndũ arĩ thĩinĩ wa ũrĩmi na mbuge nĩmakoretwo magĩ support mũno andũ arĩa mararĩma. Hihi gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ mũtambo wa 247 hihi nĩ ũkoragwo ũũĩ na nĩ wanaũhũthĩra?
icio nä mbä guä te na hau nä ho ngwenda gå titithĩria nĩ ũndũ wa we ũngĩkorwo toĩ ũhoro wĩgiĩ mũtambo ũcio wa star 247 hash ũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye thimũ yaku star 247 hash na ũbuate ũrĩa ĩrakwĩra nĩ ũkũhota kuoya karũni gaku kana ihenya harĩa ũtarabatara gũthiĩ kũgĩrania atĩ maũndũ maingĩ ma anga ũũ nĩgetha kũ-guarantee eke atĩa aca ũcio twĩtaga instant loan na rũni rũrũ rĩ rwambĩrĩirie kuma ciringi 100 o nginyagia mirioni mbaranjara itanaganda mirioni 3 na harĩ ũndũ ũngĩ wa bata mũno ngwenda gũkũririkania rĩrĩa waigua atĩ watarĩrio atĩ ũkorwo wĩna mũgũnda waku ũkorwo na taito aca ta rĩu gũkũ ũngĩhĩtia ũrũthĩrĩrie bwana mũrĩithi akĩrĩma gũkũ ararĩma mũgũnda wa ithe Mr. Kagondo nĩwe mwene mũgũnda no gakorwo nĩ agaire mwana wake akamwĩra rĩma na ũhote gwĩteithia koguo to kuga atĩ rĩu niĩ ndingĩthiĩ gũkĩgĩra rũni tondũ mũgũnda nĩ wa baba witũ nĩ rĩu ko ndigũikara ũguo njetere baba witũ anjoere rũni aca nawe no ũcere kuo waranĩrie na branch manager warĩkia kwaranĩria nake mũmenye karũni karĩa ũngĩoya na thutha wa hau rĩ mũgĩtitithanio pole ũkĩrĩhagio mos mdogo nginya ũrĩkie rũni rwaku kaũndũ kahũthũ na ũkorwo ũkĩrĩma ta bwana mũrĩithi na tukĩrĩkĩrĩria nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe mũrĩithi kana mũndũ ũngĩenda gũka gũcera gũkũ kana ona mũndũ ũngĩenda gũka gũthoma hihi mangĩhota kũnyitanĩra na inyuĩ na njĩra ĩrĩkũ no nä må be namba yakwa ya thimå tũnengere 0720 455 742 rä u haha nä tweroka mä tä ageni nä twendaga ageni må no na woka no å kue maembe makå rä a nä gå kua å ru nä gå kua na ngũnia no ma bamä rä tå kå må he nä twendete ageni må no asante sana bwana mũrĩithi thank you ũcio mwĩte bwana mũrĩithi mũrĩmi wa gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩtirĩ mwena wa Embu na wĩra wake nĩ wĩhotanĩire tondũ nĩ warĩkia kuona atĩ okorwo nĩ maembe matunda mothe marĩa ũngĩgweta atĩ nĩ makũrĩtio gũkũ ona reke ngwĩre ndinahota gũgũtarĩria atĩ nginya mababaĩ marĩ kũndũ kũrĩkũ marĩ kũndũ gũkũ koguo gũkũ gũtirĩ itunda ngwĩciria gwetha wage ona ũndũ ũngĩ nĩ ndarĩkia kuona ngũkũ nene ngũkũ ng'ima ostrich ĩ gũkũ wewe atia ndikuongerera ũndũ ngĩreke njuge Ngai wa muoyo akũrathimio nginyagia kiumia gĩgoka njeta kĩmiti wa Gĩtaũ tabaria nĩ ĩrĩa wendete mũgambo wa mũrĩmi kuma gũkũ Kĩrĩtirĩ mwena wa Embu tuganĩre hamwe twaririe rĩu gũkũ ũmenye ndaheo rũtha rwa gũkua kĩndũ gĩtagwo embes rĩu gũkũ ndĩrathiĩ ngĩina karwĩmbo ka embe ndondo direct from the tree wewe wale tuza direct from the tree hola ndĩmũrehere bas maĩ no ndatwarĩra mũrarĩũka twarĩre aya marĩa itunda aya kei na mũtingĩconoka na mũgoka